Nake mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria na riboti itu ya mbere ni ati thirikari ni yumbite kamiti ya mwanya niguo kumurika njatukano iria iyumiritie gatagati ga Kenya na Somalia, kuria bururi uyu wa Somalia uhete baruthi wa Kenya bururi-ini ucio thiku 7 akorwo eherete Somalia. Na toria mwandiki witu Maura wa Gunyara tutariria, ataramu a maundu ma gibururi maugite ino no njatukano ya ihinda inini, makiuga President wa Somalia Farmajo niwe kihumo kia ndugamano ino. Ndũmĩrĩri ya thirikari ya Somalia ĩgĩatha barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio akorwo yeheretie kuma bũrũri ũcio ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 nĩ ĩrĩa ĩrarekereirio mũthenya wa ira yanĩkĩte njĩtũkano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ica-inĩ ikuhĩ, kũrĩa Somalia ĩthiĩte na mbere gũũkĩrĩra Kenya ĩkiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩra maũndũ mao. Njĩtũkano ya mbere gatagatĩ ga Kenya na Somalia yaumanire na mũhaka iria-inĩ rĩa Indian Ocean, ũndũ ũrĩa ona gũtuĩka mũtaramu wa ũiguano wa kĩmabũrũri Professor Peter Kagwanja augĩte tiguo kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno ya ica ikuhĩ. Farmajo nĩ mũgũrũki wĩna mũcinga ndũnyũ. Rĩu no nawe nĩ ũkwendwo ũkorwo ũhũthĩre ũgĩ, ahinga embassy we ndũkahinge, auga ũtigana nake, reke atindĩkane na andũ ake mamũhote gĩthurano. Ũcoke ũcio wĩke atĩa? Ũthire. No tũngĩambĩrĩria na ithuĩ tũrũge igũrũ, rĩu ndũkamenya mũgũrũki nũ na mũndũ ũrĩa wĩna tombo nũ. Kũringana na Kagwanja, President wa Somalia Abdullahi Farmajo akoretwo akĩhũthĩra Kenya ta kĩgiritio gĩake harĩ kũng'ethanĩra na thũ ciake cia kĩũteti, makĩria arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra nake gĩthurano-inĩ kĩa ũpresident na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhanĩka ica-inĩ ikuhĩ. Kenya tũtingiuga tũtirĩ na interest tondũ no twende mũndũ ũkũhota kũrũgamia Somalia. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ twĩna ciana citũ hakuhĩ irathio makĩria ya 3,000 ciciarĩtwo nĩ a Kenya na ciumĩte makabira mothe kuma Somalia nginya Mũgĩkũyũ ũthiĩte Mũgiriama, othe marĩ kũndũ kũrĩkũ kũu. Rĩu ndũngĩgĩtuĩka atĩ ũgũkira oro ũguo ĩ, ũhana ta thirikari, tũngĩenda kũmenya kũrĩa andũ aku mangĩkorwo na thayũ. Icera rĩa President wa gĩcigo gĩa Somaliland gũkũ bũrũri-inĩ thikũ nini hĩtũku rĩonekete kwĩhĩrĩria njĩtũkano ĩno ona makĩria, kuona nĩ ũmwe wa ang'ethanĩri anene a President Farmajo, ũndũ ũmwe na gũkorwo akoretwo agĩthing'ĩrĩria gĩcigo gĩkĩ gĩkũranwo ta bũrũri kĩũmbe. Djibouti nĩ ĩretĩte Somaliland kũrĩa kĩrĩa Djibouti City, ĩgacoka ĩgeta Farmajo na thirikari yake magaikara thĩ July mwaka ũcio ũrathirire nĩgetha marĩrie thayũ wa kĩ? Nĩkĩ gĩgũtũma gĩkũgiria oige Djibouti nĩ ĩraingĩrĩra maũndũ mayo? Nĩkĩ gĩgũtũma atĩ kagwacĩ ga Kenya no ko kahoragia mwaki? Nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu thirikari yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ya kũmũrĩka na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Gũkũ mwaria wa thirikari Kano Cyrus Oguna augĩte ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ no ihinda iraya. And as of now, certainly there are, discussions, taking place or going on to ensure that the relationships are normalized for normal socioeconomic, activities to be able to continue as they were before. So there is a committee that has been put in place to be able to look at those issues that are, coming in between these two neighboring countries that have got a lot of, history. Wonjoria ũndũ ũmwe na thayũ arĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩtharara na njĩra nene angĩkorwo ndũgamano ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari gũkinyũkia ikinya rĩrĩ ona gũtuĩka Professor Kagwanja arĩ na rĩciria rĩngĩ ngũrani. The issues to do with diplomacy and international relations also works on the principle of quid pro quo. Right? You scratch my back, I scratch your back. Riboti cia ica ikuhĩ kuma kaunti-inĩ ya Mandera nĩ atĩ bũrũri wa Somalia nĩ ũtũmĩte mbirarũ ciaguo mũhaka-inĩ wao na Kenya, gũkũ aikari a mwena ũyũ makiuga nĩ ũndũ ũramekĩra hahũ ũndũ ũmwe na kũgĩa na guoya wa biacara ciao gũtharara mwena ũyũ, makĩria kuona mehokaga indo nyingĩ kuma bũrũri-inĩ wa Somalia tondũ Nairobi ĩrĩ kũraihu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Wĩkũanĩro wa atĩ aikia a kura nĩ makũheagwo mahaki nĩ wĩyumĩririe thĩinĩ wa ithurano nini cia Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale oro ũndũ ũmwe na Gaturi kaunti-inĩ ya Murang'a. Nakuo wadi-inĩ ya Kahawa Wendani kaunti-inĩ ya Kiambu ithurano nĩ ciambire gũcerithĩrio hakuhĩ ihinda rĩa mathaa 2 rũcinĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri aratũtarĩria. Gukorwo atĩ ithurano nini cia guthura mũmbunge wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale nĩ iratanyĩtwo gukorwo na ũng'ethanĩri mũhiũ na hihi gukorwo na njũkanĩrĩro nĩ ũndũ ũreyumĩrĩtie makĩria hĩndĩ ya kambĩini cia arĩa marahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mbere ya gĩthurano kĩambĩrĩirie, magana maingĩ ma aikari a Msambweni arĩa marerĩkana nĩ ma agent a Faisal Badar ũrĩa ũrũgamire arĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ maikirio ngono makĩrĩkana mararĩ nja mathaa-inĩ ma kafyu. Gĩko gĩkĩ gĩkĩgucĩrĩria ũrugarĩ mũingĩ makĩria kuma kũrĩ ateti arĩa maranyita Badar mbaru, aingĩ ao arĩ arũmĩrĩri a mũnini wa President William Ruto. Na o ũrĩa mĩhang'o ya ũikia wa kura ĩthire na mbere nĩguo njũkanĩrĩro cinyitire thing'a, gũkũ gũkĩyumĩria wĩkũanĩro wa atĩ mũnyoteri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa ODM Omar Boga nĩekũheanaga mahaki kũrĩ aikia a kura, wĩkũanĩro ta ũyũ ũkiuma mwena wa Boga. Hamisi this morning, and I was shocked by the behavior of the former senator, one Muthama. I think it was totally unacceptable, and that should not be the direction we are taking. As members of parliament, we are expected to show good example, discipline, decorum, and ensure that voters have their, their will, and indeed their will. Wapigaji kura wote wamekuwa very peaceful. Ushaona ni baadhi tu ya viongozi ambao wameweza kuleta rabsha, na nafikiri maafisa wa usalama wameweza kufanya kazi yao na kuwakamata na kuwachukulia hatua ya kisheria. Kaunti-inĩ ya Murang'a wadi-inĩ ya Gaturi ithurano ici nĩ cithire na mbere ona gũtuĩka onakuo no kuma na wĩkũanĩro wĩgiĩ aikia a kura kũheo mahaki. Na timu itũ ya Esther Mwihaki nĩ ĩranyitwo mũno, ta rĩu nĩ twanyitirwo andũ atano, na ti atĩ nĩ mahĩtia magwĩkaga maimo gwetha kura ici ciakwa. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte ndĩamũkĩrĩte mateta o mothe megiĩ kũhakwo kwa aikia a kura na ũguo ĩkoria atongoria kwaga gũtambia ũhoro ũtarĩ na mĩthingi. Wadi ingĩ iria ithurano cihanĩkire nĩ Kahawa Wendani kaunti-inĩ ya Kiambu, Lakeview mwena wa Naivasha, Dabaso kaunti-inĩ ya Kilifi, Mbale kaunti-inĩ ya Taita Taveta na Kisumu North. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Thengio Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na thutha wa wĩikia wa kura kũrĩkĩrĩra ceceni-inĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Msambweni, rĩu ũtari wa kura nĩguo ũrathiĩ na mbere, na rĩu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Msangi, no tũtikomba kũnyitanĩra nake kwa ihinda rĩrĩ. Wona twamũnyita nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio na gũkĩmenya ũrĩa gĩthurano kĩa mwena ũcio gĩgĩthire na mbere. No mbere ndaya, thutha wa kĩhuhũkanio kĩa ngigĩ iria ciagũmĩire bũrũri mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ kũhwererekera, rĩu kũrĩ na mũrurumo mwerũ wa ngigĩ ici iria igũmĩire icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũhũrana na ngigĩ ici na njĩra ya kũihuhĩra ndawa. Waithera wa Kĩhara nĩwe wĩna ndeto ĩno na njĩra ndaya. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ngigĩ ihobanĩirie na gũkorwo igĩthũkangia mĩmera ya andũ mĩgũnda-inĩ na ithaka cia kũrĩithio. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete hahũ ya ng'aragu ya irio iria irĩ mĩgũnda-inĩ igĩthũkangio amu itirĩ irakũra. Ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti ithathatũ nĩcio ihobanĩirio nĩ ngigĩ ici iria nĩ hamwe na Kitui, Mandera, Wajir, Turkana, Lamu na Garissa. If left unchecked in our country, the locusts have the potential to undermine our food security. Thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũhĩtana na ngigĩ ici ĩrĩa nĩ hamwe na kuongerera ceceni ingĩ igĩrĩ kaunti-inĩ cia Lamu na Mandera ĩrĩa ĩrahũthĩka kũhĩtana na ngigĩ. These bases are in Mandera and Witu in Lamu County. 6 old bases have also been reactivated. The old ones include Isiolo County, Masinga in Embu, Marsabit County, Lodwar in Turkana, Wajir County and Garissa. Harĩ kũhotomia gũtherema gwacio, thirikari nĩ ĩrekereirie ndege cia kũrora kũrĩa ngigĩ ici irĩ na ndege ingĩ cia kũhuhĩrĩria ndawa. Surveillance aircraft is in Garissa base and it is covering Garissa, Wajir and Mandera counties. Surveillance aircraft is in Lamu, another surveillance aircraft is in Lamu, covering the coastal region. Spray aircrafts, this is in Wajir, covering the whole of northeastern region. Another spray aircraft is in Lamu base, covering Kilifi, Taita Taveta, and indeed Lamu County itself. Thirikari yugĩte ĩrĩ na ndawa ya kũigana ya kũhĩtana na ngigĩ ici ĩrĩa ĩheanĩtwo kũrĩ ceceni ciothe iria irahũthĩka kũhĩtana na ngigĩ. Mwaria wa thirikari Cyrus Oguna akiuga kũrĩ na ndawa ĩngĩ ĩigĩtwo keheri-inĩ angĩkorwo ĩrĩa maneanĩte ndĩkũigana. Have sufficient amount of pesticide and already 200,000 liters have been delivered to respective control bases. We also have a stock of about almost 500,000 liters of assorted pesticides. Oho thirikari nĩ ĩrekereirie arutwo 100 kuma rũhonge-inĩ rwa NYS hamwe na abitha 160 gũteithĩrĩria kũhĩtana na ngigĩ kaunti-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ngigĩ ici. Nĩ mwaka rĩu kuma rĩrĩa ngigĩ ciaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma Ethiopia na Somalia na gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ ya andũ kũrĩa angĩ mararaga magĩcingata. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini thutha wa ihinda rĩtarĩ coho nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgabacie mĩtambo. Wewe unaweza kula na kuna mtu katika mtaa hajakula, ako njaa. So this one has been